Ndũgamano nĩ iratogota gatagati ka rũhonge rwa magoti na rũrĩa rwa wathani kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kweherio kwa ũgitĩri wa mũcirithania wa igoti inene Lawrence Mugambi, ũndũ ũrĩa komishoni ya JSC ĩkomithĩtie kiuga ũrongoreirie kũguoyohia mũcirithania ũyũ kumana na itua rĩake rĩa gũtuĩra mũnene wa borithi wa ihinda kĩoho kĩa mĩeri 6. In the wake of this ruling, a disturbing action was taken by the National Police Service over the weekend. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence. Mũcirithania mũnene Martha Koome ahinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra kũingĩrĩrwo kwa wĩyathi wa rũhonge rwa magoti ũrĩa mahetwo nĩ gatiba. Judicial independence is not a privilege for judges. It is the cornerstone of justice for all citizens. Judges must be free to make decisions based solely on the law without fear of retribution or interference. Any encroachment on this independence puts our society at risk of descending into lawlessness. Koome akĩũria ũgitĩri wa Mugambi ũcokio, augĩte handũ ha makinya ta maya ma kũgeria kwagagia na kũguoyohia, mũndũ ũngĩaga kũiganĩra na itua arĩ na mweke wa gũcoka igoti-inĩ kũrĩtetia. The act of withdrawing the security of a sitting judge following a judicial decision that displeased certain authorities is deeply concerning. It sends a chilling message to the judiciary and indeed to the public at large. Itua rĩa mũcirithania Mugambi rĩaumanire na cira ũrĩa macengeri ahandĩirwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri makĩenda kũrekererio kwa andũ atatũ manatuĩka manyitĩtwo mĩgwate, kũrĩa igoti rĩatuire marekio no gũtiekĩkire ũguo, na thutha ũcio igoti rĩkĩrutĩra macengeri thamaji ekinye igoti-inĩ makĩria ma rita rĩmwe, na hau nĩho onekire na mahĩtia ma kũira igoti na agĩtemanĩrio kĩoho kĩa mĩeri 6. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.